Mageria ma thirikari nene ma gucokereria riri na ũgima wa rũĩ rwa Nairobi mathiĩte na mbere na kũgũtha ihiga nĩ ũrekereria wa thumu, maĩ ma kĩoro na gĩko mĩthemba ĩtiganĩte nĩ honge imwe cia thirikari, kambuni cia kĩũmbe na andũ kĩũmbe. Na rĩrĩ bũrũri ũgũkũngũagĩra thigũkũ ya marĩa matũrigicĩirie, Minista wa MITITU na marĩa matũrigicĩirie ADEN Duale agĩtongoria mambura maya mũtitũ-inĩ wa Arboretum nĩanĩrĩire na gũconorithia kambuni igĩrĩ cia maĩ cia thirikari iria citongoretie harĩ ũthũkangia wa njũĩ cia Ngong'u, Mbagathi, Mathare na Nairobi. Nairobi Water and Sewer Company, ATHI Water and Sewer Company. Tiga kambuni cia maĩ cia ATHI na Nairobi Water, Duale nĩaconorithirie iganda, kambuni na andũ 145 tangĩ mathiĩte na mbere na gũthũkangia rũĩ rũrũ. Other privately engaged garbage collectors, they must tell us when they collect garbage, where do they dump? Right now they dump all the garbage on Nairobi River. That will not be the case going forward. Agĩcirutĩra mũkana wa kwĩrwo ikinya rĩa kĩwatho gũkwa kĩũria bengi kũmaima ngombo. Another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses. We will shame them, whether they're in the industries, and we will ask even banks, because we have one of our key banks present here, that you must deny them credit. Your customers who participate in the pollution of the environment. Na thigirĩ-inĩ wa iregi mũtumia wa President RUTO nĩatongoririe igongona rĩa gũtuga arutwo kuma thukuru 100 kuma kona ciothe cia bũrũri, igongona rĩrĩa rĩrĩhanĩkaga oro mwaka. The spirit of the hummingbird is alive today in the learners across the country who participated in the First Lady's Mazingira Awards 2024. You may be young, but your actions, like the hummingbird story, have a great impact. Each winner today, Your Excellency, will be awarded with an NCB Junior Savings Account with 10,000 shillings. Mama Rachel oigĩte ũcenjia wa rĩera nĩ mĩtugo ya mũndũ ũthiĩte na mbere na kũhutia na njĩra nene ciana na gwĩ bata gũcithomithia gũtuĩka mabarothi a ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie arĩ kĩhonia kĩa ũgwati ũrĩa ũgũmĩire thĩ. We must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central in our climate action. Ahotani nĩ matugirwo na iheo citiganĩte. Mama Rachel akĩhithũria itanya rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 500 thĩinĩ wa mĩaka 10, kũrĩa ningĩ anĩrĩire mũbango wa gũkũria irio mathukuru-inĩ arĩ njĩra ya kũhũrana na ng'aragu. The Mama Kitchen Garden Initiative aims to improve nutrition for children by growing nutritious vegetables and fruits at the household and school levels. The first demonstration farm at State House, Nairobi, is operational, and the project will soon be rolled out to schools across the country. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Mama Rachel Ruto anjĩrĩirie gũtuga arutwo arĩa nĩo mabarothi a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera kwa MTV kuma thingira wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ.